Thaici wanyona ukarikia kumenya ati ni ciehanda thaa mugwanja mathaa ma mohoro gitau ni njitagwo mubi wa wanyekia ngikunyita ugeni muno makiria guku ni gwa Kameme Tv ndoka ngumenyithia uria kuhana bururi-ini witu wa Kenya na nguririkania umuthi ni muthenya ria tukoragwo tugikungwirwo marigitari aria makoragwo makirigita twana twitu nio moikaine ta pediatrician. Tukiambiriria mohoro maitu miaraho yo muthi tuguthii nginya county-ini ya Embu kuria mihango yo rigitani ya kurugama thibitari-ini cia thirikari ya kaunti ya Embu thutha wa kiama kia manathi na kia KNUN kwihita kuiga mirothi nikiria maugite ni kuregwo o undu umwe na gucerithirio kwa mishara kwa ihinda riri na riu ikinyitie milioni 400. Riu ni moritie thirikari kuingirira ndeto ino niguo mihango ya thibitari cia thirikari icokererie o ta mutugo. Riboti ino tuhaririirio ni Wambui wa Maina. Makiaria na andikia mohoro tauni-ini ya Runyenjes ameba kiama-ini kia manathi kia nani monanitie matuko ya maingi guku makiuga makoretwo makiamukira ndumiriri cia kuriha ngombo cia mbeca iria mamukirite kuma kuri bengi itiganite thutha wa thirikari ya kaunti kwaga kumariha mbeca ciao. Kuringana na manathi aya ni gukoretwo na muthutukanio hoka ni kuriho mishara ona thengia wao gukorwo matafanite mishamanio na maafitha a ugima wa mwiri kaunti-ini ya Embu. Tondu tuterere ni tukoretwo tukiaraniria na kaunti makatuvenia makatwira ni atumu remittances lakini up to now no atu confirm kutire remittances ndume kwe various destinations. So kuma Tuesday kuma Wednesday kirauko gute muruti wa wira wa thibitari ugakinya wira. Oho muikaririgite wa kiama kia nan Joseph Ngwasi augite ona thutha wa aingi manathi gukorwo mohigiriire urigitani-ini gutire ikinya ririria tacukio ria kumambatiria ngathi kwa ihinda ria miaka 10. Gute muruti wa wira ona nginya kirina ona nginya andu aria marutaga wira mochari gute mundu ukakorwo ai wira unless maundu mau turenda tuvingirwe meko in totality. Ndagutuma ndumiriri kuria arwaru mara mothe mai Embu County ati kwina mugomo urambiriria tariki 9 mweri wa 9 mwaka wa 20 na kivao. So magirirwa ni kuma tariki 9 mweri wa 9 macuthe kuria makuthi thibitari ino cia binafsi niguo mavota kuthondekwo kuo tondu thibitari ino ciothe cia thirikari ni ikorwo ina mugomo kuma tariki 9 na matigakorwo makithondekwo kuo. Makiria ma manathi 2,400 kuma thibitari-ini 100 kaunti-ini ya Embu ni matanyitwo gukanyitanira na marigitari aria kiumia kihituku maraheanite notisi ya gutabania mugomo. Walipe kama tenda. Handu-ini ha Kameme Tv retorekwa ni Wambui wa Maina. Oguo niguo maundu mahana kaunti-ini ya Embu. Tuthie riu nginya kaunti-ini ya Nyandarua kuria aikari a itura ria huho-ini Nyandarua ya ithuriro ni monanitie kwaga kuiganira na riboti iria icirutitwo ati maafitha a borithi kana irutitwo ni maafitha a borithi thutha wa mundu rumwe mwe gwikuirwo thero-ini yo gukirikana ati gukwira thero-ini yo gukirikana ati ni kwiruta arerutire muoyo. Andu aikari aya marekuira ati mwikuirwo ucio uria uroikaine ta Simon Garuya wokuru wa miaka 37 aya gukorwo arahurirwo nginyagia gukua mugaru na riboti iria iheanetwo. Kuringana na muru wa nyina riri ritirari rita ria mbere Garuya gukorwo arutitwo kana arutirwo mukana wa guikio ngono kuma na unyui wa njohi. Tone areketie gututiga na riria ndakinyairio guo andu aria maramunyitete thigari cirari na thimu ya murwa maitu no citinahura thimu kuri andu aitu ona riu riria ni ndakinyairio thimu ndirirwo ati ni riboti irakinyanira ndoka thaa 1 guku hwaini
ndĩrakora mũrũ wa maitũ arutĩtwo nguo akomete na akohwo gĩcati kĩnuthu ngingo akaigwo hau thĩ. Ndĩramoria nĩkĩ gĩthi marambire kũngiria mbere kũingĩra. Maraingĩra kũu maramba mararia maracoka rĩrĩa maranjĩtire ndathiĩ gũkora mũrũ wa maitũ ndĩrakorire akomete atarĩ nguo no gathurwa ga thĩinĩ na t-shirt. Rĩu rĩrĩa ndĩramoririe nĩkĩ gĩthire na mbere maraugire atĩ acurĩirie kũu thĩinĩ wa njera. Ndĩramoria kaĩ mũrango tauma mũhinge wa cero. Maranjĩra atĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ nĩwe ũhingaga na thĩinĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩa mũndũ akoma. Na ningĩ hĩndĩ ĩngĩ no mamũnyitĩte ũguo magakorwo atĩ nĩ kũmũmenyera maramũmenyerete tondũ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ merĩgĩte kũnjĩra hau ndathiĩ kũũria nĩkĩ mamũnyitĩire. Manjĩrire abatiĩ kũhũrwo rithathi akue atĩ nĩ amagiaga. Niĩ ndĩna kĩeha ndĩ ta mũtumia nĩ gũkorwo Saimo tũrarutaga nake wĩra wa kũrĩmia mabuti na Saimo ndakoragwo na ũru na mũndũ. Rĩu ithuĩ nĩ tũracokire kũigua atĩ Saimo nĩ akuĩrĩire kũrĩa borithi ya Huho-inĩ police post. Na rĩu nĩ tũrarigwo gĩtũmi gĩa Saimo gũkorwo akuĩrĩire kũu. Gĩtũmi nĩ tondũ tũtiraiguĩte Saimo nĩ mũrwaru no tũracokire kũigua ũhoro wa gĩkuũ gĩake. Twĩ njĩra-inĩ rũcinĩ tũgĩthiĩ kuona mwĩrĩ twarwo mwĩrĩ nĩ ũratwarirwo ũtukũ. Ũguo nĩ tũrenda andũ a IPOA matũchungucĩre ũhoro ũyũ. Ũndũ ũcio nĩ ũtwĩkĩrĩte kĩeha mũno tũkarigwo nĩ ũrĩa mũndũ angĩita na shati yake tondũ ndigwĩciria gwĩ shati ya cuma. Ũguo nĩ tũragĩa na tatanici kĩrĩa kĩratũmire tondũ ona mwĩrĩ wake maraũkuire ũtukũ handũ ha gweterera na mũrũ wa nyina nĩ arahũrire thimũ arauga mwĩrĩ ũcio wetererwo weherio mathaa marĩa magĩrĩire andũ othe makĩwonaga ũrakuirwo ũtukũ. Rĩu nĩ tũreciria handũ hau harĩ kaũndũ gatanathi wega kuma he thigari na mũnyitwo nĩ tũmũĩ tondũ ũngĩrora mũgũnda ũyũ nĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ wake ona ũrĩa arĩmĩte ti mũndũ mũharibu na nĩkĩo tũkĩte tondũ ithuĩ ndatũnyarirĩte kuma agũra mũgũnda ũyũ. Tugakihoka kihoto kia mutigaire nĩ gĩkuonekana. Tugithie na mbere ugitiri ni ugacirithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena wa Naikuru ya irathĩro kuria mũmbunge wa Emurwa Dikil Joanna Ng'eno atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ akĩgũmĩrwo nĩ thitango cia ũcũgĩri wa ngũĩ mwena wa Transmara kaunti-inĩ ya Narok. Reke rĩu tuthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩu. Na itazidi kusema kila wakati msitu wa Mau 95% of the Mau forest 95% iko kwa shamba ya Wakalenjin. Hiyo yenye iko Narok hapo Olkosimolu, it's only 5% of the Mau. So 95% is in Kalenjin land, 8% is in Kipsigis, and you name them, all the flocks. Yenye iko Mau is in our land, in which ethnic hatred was likely to be started. Is that true or not true? Not guilty, Your Honor. Count 2 is offensive conduct from 94 of the Penal Code. Particulars of the offense, Joanna Ng'eno, on the 6th day of September 2020 at the Junction area of Go Sophia village in Transmara, West Sub-County within Narok County, at a public gathering at the home of the late Joseph Waitake Kipsang, used abusive words to it. Uhuru Kenyatta fanya kazi na DP, kama utaki vunja serikali kwenda nyumbani, kwani unapembelezwa. Wewe sio Kenya, Kenya sio shamba ya Uhuru Kenyatta, Kenya sio shamba ya Jomo Kenyatta, Kenya sio shamba ya Mama Ngina, Kenya ni nchi ya Kenya na Kenya 1,047,000. Sisi ndio wenyeji wa nchi hii. Hii sio shamba ya hii sio shamba yako bwana. Hii sio nchi unaweza peleka penye unataka. Hapana. This is our land. Kama unataka kufunga sisi, funga sisi. Kama unataka kupiga sisi risasi, piga sisi risasi. Baba yako alipiga watu wangapi risasi? Na Kenya inaendelea. Si hata yeye aliingia kwa shimo, whereby a breach of peace was likely to be occasioned. Is that true or not true? Not true, Your Honor. Your Honor, I have an application to make. I hope I'm clear, Your Honor. Yes. Yes, the first application is that I can see in the charge sheet there are people who have been named as prosecution witnesses.
I pray that we be given copies of their statements at our cost to enable us to prepare for the hearing. Secondly, Your Honor, I ask that the accused person, who is a member of parliament for Emurua Digir constituency, be released on cash bail, reasonable cash bail, to secure his attendance to court. Your Honor, the accused person, as I indicated, is an honorable member of parliament. Therefore, a state officer under the provisions of our constitution is not a flight risk and is willing to obey on the conditions that will be imposed on him if bail is granted. I pray, Your Honor, that he be released on reasonable cash bail. For now, Your Honor, that is all that we wish to make before this honorable court this afternoon. Mr. Garobi, any objection to that application? Your Honor, the state is opposing the release of the accused person on bail. We have sworn an affidavit by the investigating officer, Inspector Jumbe Brown, which we have served on the defense. And further to that, Your Honor, we have attached a list of authorities in which Ucio nĩ cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Naikuru wĩgiĩ mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno ũrĩa wĩrĩkanĩte kana ũthitangĩtwo na ũcũgĩri wa ngũĩ mwena ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere, ndundu ya thuri ya rũrĩrĩ rwa Kabi nĩ ũkĩrĩire amwe a atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko igũrũ rĩgiĩ kũhamũrithio kwa andũ arĩa megwatĩire mĩgũnda mũgarũ na watho kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Mau. Ndundu ĩyo yugĩte Tobiko nĩ gũthaitĩra arathaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kwoguo ũteti ndwagĩrĩirwo nĩ kũingĩrio ndeto-inĩ ĩno. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Mũirũrĩ wa Kang'ara. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩria kũhamũrithio kwa andũ arĩa othe megwatĩire mĩgũnda mũtitũ-inĩ wa Mau mũgarũ na watho. Ona kũrĩ o ũguo, gĩtikoretwo gĩgĩbarũa kĩhũthũ kũrĩ we, amu akoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ atongoria matiganĩte hamwe na arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra arĩ seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen hamwe na mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno. Murkomen ndio yeye ndiye ndume zaidi. Ameenda mpaka Masai Mao kusema watu hawatoki. Si walitoka? Yeye mwenyewe anaishi kwa msitu. Nĩ ndeto ĩroneka kũrarakĩra ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Kabi ĩrĩa oho yũkĩrĩire Murkomen na Ng'eno ĩkĩũria atongoria aya maunĩre tũnua twao ithĩgĩ amu Tobiko araruta wĩra ũrĩa ahetwo nĩ thirikari. Wakome kusumbua serikali, wakome kutukana Tobiko, na nataka wajue Tobiko sio bush baby. Kwa njia ya Murkomen kutusi mheshimiwa rais, bitterness yake kweli ni ya Mau Forest. Na aseme wazi maana hakuna kitu ingine. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Kajiado Innocent Katu ũrĩa ugĩte wĩra wa Tobiko harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ wĩkũranĩire gũkũ akĩũria mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto oria thiriti yake matikaingĩrio ũteti ndũgamano-inĩ ya mũtitũ wa Mau. Tobiko has delivered Mau Forest. He has delivered City Park. He has delivered Michuki. He has delivered. Now he's working on Ngong. Hatutaki mchezo na Tobiko. And we are not
We are not swallowing our words. Thirikari ikinyereirie no nginyagia andu aria mahahamite migunda mutito-ini wa Mau marutororwo kuo, kuria kamishna wa gitaro kia Rift Valley George Natembea oritio atigirire uhamurithanio uyu niwekirwo gaturumo. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Tugiikara o tetine kurumirira miario iria irarekereirio ni amwe a atongoria aria makuruhainio na munini wa President William Ruto. Riu gikundi gia atumia a bunge ni meyumiritie gukumithia miario. Reke riu tuthikiririe miario yao na ihinda-ini riri ni mutumia uria ukoragwo arugamiririe atumia othe kaunti-ini ya Murang'a. Mpaka jana kutaja mambo za private part za wamama. Tuheshimu. Kama hujaheshimu bibi yako, sisi tunakuomba utuheshimu. Rais, sisi tulimchagua. Uende huko uulize, ufunguliwe, uhesabu kura zake tena uone zilikuanga ngapi. Na uwezi toshana na yeye. Naelewa ulikuanga makanga. Wacha kuharibu majina za makanga. Conductors wetu wa Kenya wamekuwa watu wa maana, wamesoma na wana heshima kwa wamama. Pili, heshimu wazee. Hao wazee mnatembea na wao, wakati unatusiwa mama, ukumbuke wamezaliwa na wamama, wameoa wamama, wana watoto wasichana, na pia wameoa wanawake, hawajaoa wanaume wenzako. Tatu, ile tu kitu ya mwisho nitakuomba. Hii Kenya ukumbuke ina rais na kuna mapolisi na kuna wale wameisimamia. Kutisha kusema ukuja ushikwe, sijui upelekwe wapi ama ufanyiwe nini, si ati unatutisha. Tunakuomba heshimu wa mama, heshimu Uhuru Muigai Kenyatta. This is Wamboi from Kikuyu. We are here to say in the simplest terms, we will not entertain men shaming and insulting our women in the disguise of politics. We demand a public apology to Mama Ngina and to all women in Kenya. My name is Florence Wanjiko Flozi from Kikuyu. I would like to condemn the indignification of our women, sexualizing our mothers on TV and our fathers. When our youth are going astray, we should be guiding them. Acio ni amwe a atongoria a atumia magithii na mbere kurekereria ndumiriri yao. Tugithii na mbere ciumia igiri hituku, ceceni ya Kameme TV ni yakureheire rugano rwa mutumia umwe gukorwo atangikite kwa ihinda iraya na gutirikwo ni muthuriwe thutha wa gutanahirwo na mahatha, kuria riu munini wa governor ya Kiambu County, munini wa governor wa county ya Kiambu Joyce Ngugi aramucereire na kumwirira kumwambiriria biashara iria ikumuteithiriria kurera twana twake. Wajiro wa Foro no tuhariririe ripoti ino. Hapa sasa ndio ni kama nyumbani, na unaona landlord pia anatuambia tutoke. Hata nilikuwa nimeambia akikuja wanisaidie kuweka vitu kwa hii nyumba yenye haina mtu. Hapo hivyo ndio nilikuwa nishawaambia. Juu kuanzia mwezi wa 3 sijalipa rent. Na hawa watoto wananihitaji na ni wawili na mimi mwenyewe sifanyi kazi. Riu nirio riari ihoya ria Charlene na mbio ciumia igiri hituku ria andu a wendi mwega kumukwatha ni undu wa mathina kiondo rita maria hitukagira. Ede umuthi Charlene ari na gikeno kinene kuria atangihota kuhingiriria maithori make. Ede rita riri ni maithori ma gikeno kuona ni ageneirwo ni munini wa governor wa kaunti ya Kiambu Joyce Ngugi. Nimefurahi sana kwa deputy governor kukuja kuniangalia, nimefurahia sana. Charlene augite giko giki kia munini wa governor gia kumucerera gwake mucii ni giko kia magegania na gia kiambiriria kia muturire mweru. Sikuwa nafikiria yani ni Mungu juu
sikuwa najua kama anaweza kuja mahali kama hapa kuniona. Niko na matumaini juu mahali niko sahi sio venye nitakuwa hapo wakikuja tena, sitakuwa venye niko sahi, nitakuwa nimebadilika. Munini wa gavana wa kaunti ya Kiambu Joyce Ngugi ni ugite ni akunyitirira mutumia uyu kuria aramuteithiririe na indo itiganite, akiuga ni akumwambiriria biacara niguo ote kuonaga hakwi mathira uboco wake wa o muthenya. Rugano rwa mutumia uyu Kameme-ini na ngigua ria atwikire wa guteo ni muthuri wake na twana tunini na akaria thina muingi. Undu ucio ni uratwikire wa kuhutia, ndenda guka kumenya mwiritu ni atia tungiteithania nake, tondu ni ino ni example ya iritu aria aitu matwikite a kunyaririka ihinda riri ria COVID-19. Oho ni ikitie ritana kuri athuri ria kuigiririkaga na ciana ciao kuri ugite kaunti ya Kiambu ni kwambiriirie mubango wa kuheanaga motaro kuri ciana cia iritu iria hada ciri thi wa miaka 18 niguo makahota gucokereria mathukuru mwaka turorete. Na tukienda kwariria society itu tondu airitu acio matigite nda maria iki kuri na arume meku maithe mao arata tacio ta muiritu uyu anake aitu magerie kugiririra na kwehera airitu aya aitu nigetha nao makagia na muturire wao, na airitu aria matanyitikite makagia na mahuhinda riri ingimoria memenyerere na mundu enyite tondu ihinda ri nini na uturo wake uria wi mbere niguo munene gukira kaundu gaka kaikino cia ndagika imwe. Nashukuru sana Kameme, pia mahali wamenitoa na mahali nimefika, mbarikiwe pia nanyi. Ngiribotera Kameme TV, ritoraka ni Wanjiru wa Foro. Weka wega kwiragwo niwe weika. Tugithie na mbere, Bishop James Maria Wainaina wa kanitha Gatoreki thiini wa diocese ya Murang'a ni acakaite ni namba nene ya aria mathiete na mbere gukorwo magitangika ni undu wa mabataro na makiria muno kuma mabataro mairio kuma riria murimu wa COVID-19 wambiririe. Oho Bishop ni akumithitie miario iria koretwo igikanirio ni ateti guku bururi-ini, akiuga ateti ni mabatie guthingata thayo na muno makiria wici wa indo cia muingi. Mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi niwe wina riboti ino. Ni ngatho na ni ndirakwamukira na njira igwete kuma kaunti ya Murang'a, kaunti namba 21, na hindi ria ngwaragia kiroko ni ngumenyithirie ati ithaa ringi ni tugukorwo tukinyitanira na Bishop James Maria Wainaina, niwe Bishop wa diocese ya Murang'a thiini wa kanitha Gatoreki, na akoretwo akiamukira uteithio kuma kuri andu matiganite, na umuthi ena andu maretwo Coffee Management Services aria mekinyetie gukorwo makirehe uteithio, kuona ati kuma riria murimu wa COVID-19 waingirire guku bururi-ini andu aingi ni mateire mawira mao na ni makoretwo magiteithio. Na Bishop ni aikia ritana ria ngwenda tuthikiririe kuma kuri we akiuria ati andu aria mundu angikira uguo hihi ecirie no ahutie kana ungumie kigina gia COVID-19 ni ugwati ni tondu giki ni king'uki na tubatie gukorwo tukinyitanirira. Bishop, karibu sana guku ni gwa Kameme TV, ukurora haria geithia mwiroreri na njira nguhi tutaririe uteithio uyu wa mukira muthenya wa umuthi uria wigana. Kanitha Gatoreki ni mukoretwo mwi muhari-ini wa mbere kunyitirira andu ndaigua mukiuga ni muteithitie family 5,000 na ritana riaku. Ni wega muno wa Mbui, ni ma muthenya wa umuthi ni twamukira irio burungo 1,500 kuma Coffee Management Services, na twaigua twakena muno tondu turarikitie turaninite indo iria turari nacio. Riu turera andu aria angi othe aria mangienda kunyitanira na ithuĩ thiini wa mubango uyu mathio na mbere na gututeithiriria. Aria angi makoretwo makihuthira mubango uyu na njira itari njega ya gwitongia kana gwika maundu matari mega maungumania, meherere undu ucio tondu ni ungimarehera ona mutino, tondu ndungikenia Ngai ona ndungikenia andu. Tanarikia no tutaririe diocese ya Murang'a ni tuteithĩtie andu aingi, andu aria makoretwo na mathina kuma riria COVID-19 yaingirire bururi-ini. Hihi muhutĩtie family cigana? Tukoretwo tugike andu aingi aria makoretwo magwa kuri ithuĩ ni tukinyeire family makiria ya 5,000 na uteithio wa irio, na ni njui ni tukinyeire ona angi aingi na njira ingi ta na njira ya thimu iria andu makoretwo makihura nigetha mahote gutaririo
maundu maria megie meciria maundu ma kiroho ni undu wa mathina maria moimanite na kiundu giki gia COVID-19. Tukirikia Bishop no twire andu ni metekirire gucoka kanitha kuma riria gwagituikire kanitha icokererie. Ni hali kwigucia kou ni kanitha-ini wa Gatoreki diocese-ini ya Murang'a. Tugithie na mbere tuthie riu nginya gicua-ini kuria riu mihango ya kuhitana na uthondeki wa njohi cia ibango iria koretwo ikihuthika mwena ucio wa gicua-ini no irathie na mbere kuria kwirikanite njohi ici cikoretwo cigithondekerwo hugururu-ini wa iria ria India. Reke tunyitanire riu na mwandiki witu kuma mwena ucio Ndegwa wa Gathungu atumenyithie makiria maria marathie na mbere. Ndegwa, ngwihoka ni uranyamukira wega, mwaro ni waku utwire kana wire mwiroreri wa Kameme TV maria marathie na mbere. Thengio muno wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na muthenya wa umuthi kana rucini rwa umuthi abitha akuramata mititu mwena wa gicua-ini muthenya wa umuthi magrokire hugururu-ini cia iria ria Indian Ocean mwena wa Juda niguo kuhurana na urugi wa njohi itari njitikirie na ni njohi iria ikoretwo ikirugirwo hugururu-ini kana mai-ini ma iria ria Indian Ocean toguo urona gicicio-ini gia kuni ati riri ni riko rigathikitwo kana riakitwo iguru ria mai ma iria ria Indian Ocean kuria gukoretwo gukirugirwo njohi itari njitikirie na toguo muhuri wa bica arakuonia ni ati miti ino iri mai-ini ni iria miti itagwo mangrove ni miti ikuraga thiini wa mai ma iria guku mwena wa gicua-ini na ni miti ikoragwo ya bata muno hari kuramata iria ria Indian Ocean kana mai ma iria ria Indian Ocean kuona ni iteithagiriria haraihu hari kugitira o hamwe na kurera indo iria cikaraga thiini wa mai na abitha aya a kuramata mititu makinyire mwena uyu niguo hihi makorwo makihukia urugi wa njohi ino iria ikoragwo ikirugirwo gatagati-ini ka mititu ino ya mangrove undu uria uthiete na mbere na kuhotomia miti ino na tauguo urona ni ati mariko maya ni mathiete na mbere gukorwo mari na njohi itari njitikirie na kahinda-ini gaka ni makorwo makinyita umwe wa aria ekwira makoretwo thiini wa guthukagia mititu ino na uguo niguo tukwenda tunyitanire na abitha munene wa kuramata mititu mwena wa gicua-ini niguo akorwo agitutariria. Naam, asante sana, naona tulirauka huku kwa maji leo, pengine unaweza tuelezea ni hatua gani na ni nini ilifanya muamue hii operation? Yes. Kwa majina mimi naitwa Benjamin Were. I'm the regional commandant Kenya Forest Service region. Last week we were able to have an area of patrol surveillance with our chief conservator of forest over this area of mangrove in Mombasa. And again, this one actually helped us to identify. Yes. Acio ni maabitha a mutitu makihurana na unyui kana uthondeki wa njohi cia ibango mwena wa gicua-ini. Mwiroreri wa Kameme TV, ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ hau niho tugutirihira mohoro maitu no ni turicoka tucemanie ringi ciarikia kwihanda thaa imwe cia hwaini ukihurana na heho uririkane muthenya wa umuthi ni wa kurekanira niguo uikaine ta pardon day. Ungikorwo wina undu ngoro-ini wigie mundu uria ungi muohere no ndukana uriganirwo ni undu ucio. Njitagwo Mubi wa Wanyoike, mwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni, yana miaraho miega.